Kanjũ ya athuri a Agikuyu riu nĩgĩte na mũikarĩri gĩtĩ mwerũ kaunti-inĩ ya Nyeri thutha wa David Muthoga kũiyũkia matamu ma ũtongoria hĩndĩ ya mambura marĩa maratabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kabirũ-inĩ mũthenya wa ira. Muthoga ũrĩa ũroire ithenya rĩa mũtigaire Archbishop Mugesha nĩaraugire ikinya rĩake rĩa mbere nĩ kũnyitithania atongoria a kĩũteti kuma kaunti-inĩ ĩno, akiuga nĩ makoretwo magayũkanĩte kwa ihinda iraya. Kwĩna grupu nyingĩ mũno cia andũ gũkũ matukanganĩte kwaga direction. Wĩra ũrĩa ngwĩka wa mbere nĩ kũnyita andũ acio othe ndĩmayunĩte hamwe othe na njatũkanĩcio ciothe ithire nĩgetha twarie ta andũ a Nyeri na tũkorwo na mathĩna mamwe na tũtige kũgĩa na njatũkano. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno Wachira wa Kiago nĩaratũgĩirie ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai Kenyatta rĩa gũtangatha ndundu ya mamĩnĩsta, akiuga ihinda rĩa ũteti ũtarĩ kĩene nĩ ihĩtũku na rĩu nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra. Matigetĩkire kũgĩa ngũĩ, matuĩke atĩ nĩ andũ a kũhunjia marĩa athuri nĩo makũhunjia ngũĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Gũtuĩke hihi tũgũkinya handũ hagĩe na mũndũ ũmwe witũ gũkua nĩ ũndũ wa maũndũ, na nĩtuonete gacagaca kũgĩte na andũ aingĩ mũno marakuire ihinda rĩrahĩtũkia nĩ ũndũ wa siasa. Nĩ tuoga ta athuri tikwenda mũkenya ona ũmwe ite thakame rĩngĩ. Nake gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga ũrĩa ũrarĩ mambura-inĩ macio nĩarahinyĩrĩirie bata wa atongoria a kĩũteti kuma kaunti-inĩ ĩno kũnyitanĩra nĩguo gũtwarithia gĩcigo gĩkĩ na mbere. Kanjũ ĩno ĩkoretwo ĩtarĩ na mũikarĩri gĩtĩ kuma ihinda rĩrĩa Archbishop Mugesha ahurũkire. Ngĩribotera Kameme TV, rĩakwa nĩ Njamba Njĩthĩ Wairobi wa Gatuma.